Mwaki wa bara ya kuhurana na Njohi njuruthi-ini wa kaunti ya Laikipia wonekete gwakiririo na makiria kuona maabitha a ugitiri makoretwo makihura miriungo mititu-ini ngurunga-ini hamwe na mici-ini iria ikoretwo igikuirwo gutabania mihang'o ino. Hindi ya mucemanio wa kwarira mitaratara itiganite na maabitha a wathani wa matura kaunti-ini ino uria utabanairio mwena wa Rumuruti, Governor Joshua Irungu ni akinyiriirie wiheani wao ta thirikari ya kaunti mbara-ini ino. No tuguthie nginya joint icio ciothe ihetwo license na nigetha tuthi tukirora kaa ni mararuta kaa ni marendia njohi na njira iria yagiriire na tungimakora makendia njohi itagiriire njohi ya iroraga andu aitu ona dawa iria iratumirwo na njira iria itagiriire onacio liquor license icio no kuithidro na tukorwo tukihinga baicio. Irungu aroiga ũnyitanĩri na ũrũmwe wao ni ũkoretwo ũgĩciara matunda mega na makĩria, akĩongerera na kuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mĩtaratara ĩrĩa marĩkĩtie kwarĩra nĩ ĩkũhukia wendia na ũhũthĩri wa dawa ici kaimana. Ningĩ kũrĩ andũ arĩa nao maapuraire makĩapuraire license na matiaheirwo, nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahingĩtie na matiahingĩtie, na kwoguo icio irabu ciothe iria itarĩ na license iria itarĩ na hĩtũkĩrio ciothe kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩcihinga ciothe na tũtigwĩtĩkĩra ithiĩ na mbere na kwenderia njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa meciragia atĩ kũrĩ na rĩũrĩro mangĩgĩa narĩo nĩ mamenye atĩ kuma ũmũthĩ thirikari nĩ ĩmwe, county commissioner, county commander na county government ithuothe twanyitana ũndũ ũmwe kuga ndũngĩũrĩra mwena ona ũmwe. Mwena-inĩ wake county commissioner wa Laikipia Joseph Kanyere aithũrĩtie kũrĩ na nduka cia wendia wa dawa cia ndo ikoretwo igĩtabania thũgũrĩ ya dawa cia kũrebia. Kanyere akiuga thikũ ciao nĩ ndare na aya matikwĩrĩca makinya ma watho. Haifai mtu yeyote kuingiria biashara ya pombe ikiwa huna reseni, na ukiwa una reseni unastahili tu kuuza vya kurevi ambavyo vimeidhinishwa na taasisi za serikali husika. Kuna wengine wanauza mikorogo inaweza revi ya mtu wakiwambia ni pombe. Hiyo si pombe. Kuna wale wamepata reseni haswa hizi za wines and spirit na wanauza kitu kwa mtaa tunasikia ikisemwa kanudhu. Haifai wewe kupima pombe ile ukafungua kichupa ukampimia mtu nusu kikombe au mambo kama haya. Makeria maritagiriga na remwesi ya njohi mũthemba wa kangara na shangani cirĩkĩtie gũthũkangio matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno, na kũrĩa Kanyere orĩtie honge ciothe mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra harĩ mbara ĩno. Watoro wanafanya hii biashara ya pharmacy na chemists, wanauza hizi dawa kwa vijana na zinatumika kwa uraibu. Pia wao tutawapigia juga, tutawamurika, na tukiwapata itakuwa reseni zao za kufanya hiyo biashara zikanzuriwe na taasisi husika. Na haya ni mambo sio kusema tu, tunasema tutayafuata. Haduini ya Kameme TV kuma Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, ni jitagwo Francis Mwangi wa WARA.